Nie kana Wanjiru wa Waniki. Kanitha ikoretwo ikihura njeki aria marenda kurathimirwo mohiki mao kanitha-ini niguo gutuika gicicio kia aria marenda kwanjia micii muthingi-ini wa witikia. Kuringana na muhunjia wa PCA Kamandora George Mwaura augite kanitha ni irendekithia aria maraikarania mahitania makamba kweheranira na kuheana ihinda ria gwicokera niguo kunyihia ngero cia njuragano family-ini. Wendo ni wathirire, wendo ni utwehereire, thina nduroima handu hangi, korwo ni tuhote kuhunjia wendo ucio na kwirana mungihitania to nginyagia muturanie. Ni wonio ta uyu urutitwo ni mutumia wa uria urari munini wa President Dorcas Gachagua akiuga thina wa kimeciria na uritu wa muturire niguo uracungirira njukaniriro na marigiririo njuragano ta gutiririra na gutiririra nginya economy. Ni murona kuhoya tuhoyaga ni tuthiaga na nja na kuonereria uria andu mangihuthira moko mao na hindi ria andu mahunjirio niguo ngoro cia andu igarurukaga. Motaro maria maraheo aria marahikania kanitha-ini ni maromba muthingi wa family, ahunjia magiteithia aria maranjiriria micii mieru gutugiria kiheo kia micii, wendo, kwaraniria na gukiraniriria. Na nikio kanitha una bata muno na ngwataniro ya mucii na gukinyira micii ni undu wega wambiriria kuu. Ona no tuinaga rwimbo ati wega handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.